twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire
Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire ngoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya
chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Wewe uliye mwanzo
wagirire. Jehova Ndaiga ni wagirire. Unastahili Baba yangu. Yes, Lord. Thank you Jesus. Unastahili Yesu. Yes, Jesus. Unastahili Bwana mkuu. Unastahili. Unastahili. Umbali huu ni nguvu zako. Ni wagirire Ngai. Unastahili Yesu Kristo. Unastahili Jehova. Hata wakati huu unastahili. Jioni njema unastahili. hwa-ini mwega ni wagirire Ngai. Maundu-ini mothe ni wagirire Ngai. Hwa-ini uyu ni wagirire muno makiria. Thank you Jesus. Unastahili sifa na utukufu na heshima kutoka ndani ya mioyo yetu. Gatho gitio shume ngoro-ini citu tugikwira ni wagirire. Unastahili. Atho tungata uyu itirira wira waku ni tondu wi Ngai. Ndagutia na twakwambararia muno. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wega muno mwiroreri wa Theophilus TV muthikiriria. Wewe kuraihu na gukuhi. Twi kanitha-ini witu wa Theophilus Githurai 44. Kuria tunyitanagira nawe kwa hinda taria mieri iri uguo kana mieri iri na kindu. Tukoretwo guku kigongona-ini gia Theophilus cha Njatha-ini. Guku nikuo twambaragiria Ngai, tukamutugiria na tukamugoca muno. Ni tondu ni agirire mahinda-ini mari mothe. Ni tondu ni wa gutio na ni wa kwinyihirio. Ngakunyita ugeni muno. Tungata wa muthenya wa umuthi Friday. Oke twambararie Ngai na tumutugirie. Tukimenyaga gakenge ni karaciarwo na gagiciaragwo ni gaciarwo thiini wa ngoro yaku na thiini wa ngoro yakwa. Jesu Kristo ni thayo. Koguo na ithuĩ turetia thayo. Koguo katutungate Ngai hamwe. Tumwambararie o tukietagirira gaciarwo. Ni hindi ki hakuhi guciarwo. Jesu Kristo arociarika thiini witu. Koguo ni tumwambararie, tumutugirie na tuge ni ahotaga na makiria ma mothe. Tuture tumuthathayagia na tumwambararagia. Koguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa switch on TV yaku, gũkũ nĩ kwa mũrata wa Ngai Theophilus TV. Karibu sana. Twanjagia 11 cia hwa-ini o nginya irĩ handa thaa 1 cia hwa-ini. Gũkũ tũkakũgoca Ngai, kumwambararia na kumuthathaiya. Hallelujah. Karibuni sana. Amen and amen. Wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua. Yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua. Yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo
tena ni mwisho. Mwambie Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Fadhili zako za milele haufananishi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Jehova.
Baba yangu. Unastahili. Unastahili Yesu. Yes, Jesus. Haleluya. Unastahili. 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 Unastahili kuinuliwa jioni ya leo. Unastahili kuabudiwa jioni ya leo. Unastahili kuheshimiwa. Unastahili kupewa sifa. Unastahili kuabudiwa Yesu. Unastahili kuinuliwa. Unastahili Jehova. Sifa zote ni zako. Utukufu wote ni wako. Nguvu zote ni zako. Jioni ya leo unastahili. Unastahili Yesu Kristo. Unastahili Yesu. Unastahili Baba yetu ishiye juu mbinguni. Wewe ni Mungu unastahili. Wewe ni Mungu unastahili. Nuwagereire Ngai. Nuwagereire Ngai. Nuwagereire mutora muoyo. Nuwagereire kigongona kiama. Nuwagereire gaturume kaririri. Nuwagereire Jehova Ngai wito. Nuwagereire Ngai hinya wito. Twagutehithia muno. Toiga nuwagereire. Nuwagereire Ngai. Unastahili Yesu. Unastahili. Besides you there is none, Lord. Ngai wako wa Jehova. Nuwagereire. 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 Nuwagereire Ngai. Unastahili. Hallelujah. Unastahili Yesu. Unastahili. Nuwagereire Ngai. Ngatho ici ciothe nĩ ciaku. Nĩ tondũ nĩwagereire. Jehova nĩwagereire. Unastahili kushujudiwa. Nĩ thengio Ngai witũ mwega. Nĩ thengio Mwathani wa riiri. Nĩ thengio Jehova Ngai mũtũra muoyo. Nĩ thengio mwene mĩhũmũ ĩno twĩnayo. Nĩ thengio mwene mahinda maya Jehova Ngai tũrũngiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo Ngai witũ. Thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Jehova nĩ ũtheri ũrĩa tũrona ona hinya wa gũtũma tuone. Ngai wa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maraigua na nowe ũtũmĩte maigue. Maniũrũ maitũ nĩ marahihia Ngai witũ na tũkahota gũcagũrania mĩrukĩ yothe Ngai witũ. Ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ hinya na ũhoti waku. Asante Mungu wetu. Asante kusimama na nguvu ya kuweza kusimama ni yako. Mfalme mwema, ni mengi tunakusujudia tukikushukuru na tukisema asante. Kwa mwaka mzima Mungu wetu umekuwa pamoja nasi. Sifa zote na utukufu ni zako Mfalme. Asante Jehova, umeandaa roho zetu na mioyo zetu. Asante umetupanua ndani yetu. Umetia upendo ndani yetu. Mfalme mwema, na hata hali ya kutubu umeinua dhamiri zetu, umezifufua, umeziweka hai. My God and my Father, I worship you. I worship you. I worship you together with this team
of Ndia-Ini, Ndiku cia Guthathaiya Ngai, and the entire working fraternity of Theophilus TV. My God and my Father, we thank you. Hapa tumefika ni mkono wako na tunakutazamia kwenda bari. Tunakuita Ebeneza, nguvu yetu, Mwokozi wetu, mlinzi wetu, baba yetu, kibirio letu, msaada wetu wa karibu sana, our very present help in the time of need, in the time of trouble. You remains Yahweh, you remains our God. You're worthy of all the praises and all the glory. God of mercy, God of mercy, God of mercy. Ebeneza Yahweh, Mairida Yanda Rababuzi, Ketia Kuti Mayanda. I bless your name, Ikiria Zayaduna. I give you praise. I give you praise. I give you praise. I give you praise, Jehovah. You faileth not, you're wonderful and merciful, glorious Father, King of kings and the Lord of lords. I am grateful, owing to your mercy and grace that has taken me this far. My God, my daddy, my Father, my shield, my all in all, my power, my daily blood feed me till I want no more. Touch me one more time, use me one more time, direct me and counsel me through your word one more time. Draw me more nearer to you, Jehovah God, and let me exalt your holy name. Let me exalt you, Jehovah. Let me lift up your name. I enjoin the heavenly kingdom of angels and every kingdom of heaven, my God, and every being of the heaven. I enjoin them to praise you, to declare you are holy. You are holy. You are so holy, mighty God. You are so holy and so faithful. Mwaka mzima baba yangu, sio siku moja, sio risari moja, baba yangu, kutuweka hai, tukikukozea baba yangu, Mungu wangu. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa upendo na msamaha. Oh my God, oh my God, oh my God. Kila mmoja wetu naomba tuwe katika ile hali ya kushukuru kwa udani na kwa kutafakari. You just play a background music, the same song. You just play something background, something cool, as everyone think of your relationship with God. Ask yourself, why did God love me this much, that he allowed me to live to this minute? And I know I am a sinner, and I know I have not done things the right way. Oh my God, oh my God, I have been judging others. I have been very evil against others. But God, you have continued to love me. Just think about it, and just think, ataweshi horo wa wega wa Ngai. Bere ya wabararitie guoko gwaku kana kiara giaku ri, kuri ari age Jehova Ngai. Oh my God, rethink again. Wecirie horo waku we kiumbe na Ngai waku. Wecirie relationship yaku na Ngai waku. Oh, it is time for you to review yourself. It is time for you to review yourself from inside. Now, in the name of Jesus Christ, and I declare, we're gonna finish well. We're gonna finish well, owing to the mercies of God and the goodness of God. Ni ihinda rĩaku kwĩta kamũcemanio na thĩinĩ wa roho waku na ngoro yaku, ta wĩcũranie ũrĩa Ngai akwendete, ta wĩcũranie kana wendo ũcio we nĩ wĩtindaga kũrĩ arĩa angĩ. I just want a background cool music at this juncture as everyone reconsider the love of God. Unapoenda kutafakari na kufikiria upendo Mungu aliyokupenda nao, ukiwa nyumbani, ukiwa msikizaji wetu, umetufuata kwa siku hizi zote, have you developed that love, the love of Christ Jesus, yenye ilimfanya akakubali kuzaliwa na Bikira Mariamu, akaja duniani, akakubali kunegotiate relationship yetu na Mungu tena. Tulikuwa watu wa kupotea, tulikuwa watu hakuna, lakini kwa upendo wake Yesu Kristo akajitolea awe the bridge, awe the mitigating factor in between us and God, to restore us back to God. Do you think you are better than your perpetrators, or do you think you are better than those you hate?
Do you think you are better off before the eyes of God? As you judge others in this moment, rethink again and allow the love of Jesus Christ to have a touch in your heart, that you can change your mind and choose to love. As you wind up the ear, just choose to love, just choose to forgive, just choose to extend, oh my God, an olive hand in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Hebu fikiria tutafakari kwa dakika moja upendo Mungu aliyokupenda nao. Wecirie tu uhoro wa wendo waku na Ngai uyu warehire mũrũwe Jesu Kristo wa mumwetu, na ũndũ wa wendo ũrĩa endire kĩrĩndĩ naguo, na wendo ũrĩa kwendete naguo, mehia marĩa kuohagĩrwo mũthenya kuma rĩrĩa gũkĩire. Wĩcirĩtie maũndũ maingĩ matarĩ na hanja, wĩcirĩtie maũndũ maingĩ matarĩ mama, wĩcirĩtie maũndũ maingĩ na ũgatua matua maingĩ ũtathuthurĩtie. Macio mothe nĩ waganu na mehia na kwaga wendo. Ira Ngai ihinda rĩrĩ marĩa hĩtĩtie nĩ ndahera, na nĩ ngwenda wĩkĩre wendo ngoro ĩno yakwa. Nĩ ngwenda waramie ngoro yakwa, ngoro na ngoro nene ya kuohanĩra. Ngũcũthĩrĩirie mũthamaki ũtuĩke mũndũ wĩrĩri, ngũcũthĩrĩirie mũthamaki ũtuĩke wa kũnjokia njĩra-inĩ ciaku. My God and my Father, you are my Ebenezer, you are my all in all. My God, I look unto you alone. I depend on you alone. The reason you have kept me alive to this minute is that I gonna humble myself and repent and love others and forgive others. I want to extend the love of Christ to others, to my brothers, to my sisters, to my comrades and to my co-workers. Oh my God and my Father, Jesu Kristo ũnduĩte mũruti wĩra hamwe nawe, na rĩu Jesu Kristo ũkanjĩkĩra wendo. Reke wendo ũyũ ndĩũkinyĩrie arĩa angĩ othe mathiũrũrũkĩirie. Reke nyonanie wendo waku na ciĩko, Ngai wakwa, ngĩohanĩra na ngĩkiranĩrĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Aria na Ngai harĩa hothe ũrĩ. Mwaka ũyũ no ũkorwo ũkũritũhĩire, no gekwo mehia maingĩ mũno nĩ andũ aingĩ, na nginya arĩa ũtangĩ expect makwĩhie. Angĩ makaria ciaku matoĩ, angĩ makaria maũndũ matarĩ na mũthingi na matarĩ na ũira, na angĩ magagũkĩrĩra oro ũguo tũhũ nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Angĩ magakũhũthia na angĩ magakwĩra nĩ tondũ ũrĩa marakuona na maitho mao. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ũrĩa ũraciarwo, Jesu Kristo ũrĩa ũciarĩtwo na tũreciria ũhoro wa gũciarwo gwake, okire nĩ tondũ wa wendo, nokire nĩgetha acokie mũndũ wendo-inĩ na ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũmbi, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Hebu tafakari uhusiano wako na huyu Mungu mkuu. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for loving me. Asante kwa kukubali kuja duniani ili unitoe kwenye utumwa. Ni asante kwa ajili kupitia jina lako mimi nimekombolewa. Mimi naenda mbali. Mimi naweza kuona mbali. My eyes are opened. Because of your love, I overcome every evil. Rimashatabakazaya lababuza. Riamakuti aridina maina. Ezeketeli lidalima. I love you lidaina. I love you liamakuzi makatude. Hekezia katuri diri harima. Amazina yandima yalakuti araburia. I worship your name, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, God of mercy, God of love. Thank you, Jesus. Inua sauti ya huo wimbo katika jina la Yesu.
tunapoenda kusikia neno. Hallelujah Jesus. Oguo niguo twauga Ngai witu, oguo niguo Jesu Kristo twanirira. We wiki tu niwe utumite tutore muoyo. We wiki tu nowe mumenyereri wa ngoro citu. We wiki tu niwe wina destiny citu, mutuhonokia na mutuiguithania na ithe witu wa matuini. We utukinyukithagia olo muthenya na tha ciaku na wendo waku muingi. We ututeithagia gutoria mucukani. We ututeithagia gutoria magerio ma mwiri uyu. We ututeithagia kuhotana mbara ciothe. Jesu Kristo twagwita muteithia, twagwita muteithia witu. Amukira ngumo na ugoci. Lathima mwiroreri na muthikiriria akoretwo na ithuĩ mwaka wothe. Jehova Ngai rekio nake akenere wega uyu waku. Uguo turakena tugigucokagiria ngatho ni gutuiga muoyo na gutumenyerera, ona gutwita ndungata ciaku na gutuhotithia gugutungatira, utuhe mihumo
tuhe hinya na uhoti ona meciria matheru na mega. Ritwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Tũrathimanĩrie Ngai, tũrathimanĩrie Ngai, ũgĩtũkĩria ikero, ũgĩtũihũria wendo ngoro-inĩ citũ, na ũgĩtũhe Mwathani thamiri cie muoyo. Ona ihinda rĩrĩ rĩa festive season Ngai witũ, reke twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, tũtigũtahwo nĩ ikeno na tũtigũtahwo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono. Kũrĩa guothe ndaimono ciambĩte mĩtego yacio, nĩ twakararia na twategũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku tũigane tũkĩigua mũgambo waku Ngai witũ, no tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku. Aramia ngoro citũ na maroho maitũ, nigetha Jehova Ngai twamũkĩre kuma kũrĩ we. Nĩ wega Mũrungu na nĩ thengio Ngai mũtũra muoyo, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Tuseme amen. Hallelujah. Muthenya wa ũmũthĩ mwĩrore na mũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ ithuĩ programu ĩno tũrakoretwo twĩhokeirwo nĩ Ngai kwa ihinda rĩu rĩrĩkĩtie gũthira, na rĩu nĩ tondũ nĩ twatua kũrĩkĩrĩria mwaka na ona kũhinga session itũ ya mwaka ũyũ. Ngai wa muoyo kũrathime mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona gũtũnyitĩrĩra, tondũ kodũ tũnyitagĩrĩra no tũrigwo no tũrakĩarĩria, na rĩu tondũ nĩ ũkoragwo hau, ona ũgakorwo hau na bundles ciaku, na tũkona ũkĩfollow, na ithuĩ tũkagĩa na hinya na tũkamenya ĩti-itherũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na ndarehete programu ĩno oro ũguo tũhũ, ona ithuĩ ndatũhete ũndũ ũcio wa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya oro ũguo tũhũ. Ĩndĩ Ngai witũ nĩ arĩ na arĩa amũrĩte na acagũrĩte nĩ tondũ wa gũteithĩka thĩinĩ wa service ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ wa gũkorwo akũhete hinya. Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ wa gũkorwo agũtũrĩtie. Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ wa ũguo akũheaga bundles ciaku, ũkaingĩra thĩinĩ wa YouTube, ũkaingĩra thĩinĩ wa Facebook, no ũkaingĩra ona rĩngĩ ũgathiĩ ũgakĩrorera TV, no geka follow up ya programs ici ciothe. Nake Ngai witũ akũrathime na arehe ũndũ mwerũ thĩinĩ waku mahinda-inĩ maya ma Christmas, akũgitĩre mahinda-inĩ maya tũrakũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Kristo, atũme hinya mwerũ wa wendo na thayũ na ũkirĩrĩrio na wohanĩri cikorwo thĩinĩ waku, na nĩgetha wĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũu kwa Ithe witũ wĩ igũrũ mũno, na ningĩ ũkũribĩ nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Ngai agwĩke wega. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa 1 John chapter 4. 1 John chapter 4. Na tũgũthoma kumia hau 7 tukinyie 12, na coke tũthome mũraini wa 20. Na nĩ ngũthoma tũthikĩrĩrie mũno, nĩ tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa arenda tũkorwo nayo kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa ikeno cia gũkenerera gũciarwo kwa Kristo, kana thĩinĩ wa thigũkũ ya Christmas. Beloved, let us love one another, for love is of God, and he who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. In this, the love of God was made manifest among us, that God sent his only Son into the world so that we might live through him. In this is love. Not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the expiate for our sins. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another.
no man has ever seen God. If we love one another, God abides in us, and in his love is perfected in us, and in his love is perfected in us. Wacha nisome mstari huo wa 21. If anyone says, I love God, and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother, who he has seen, cannot love God, whom he has not seen. And this commandment we have from him, that he who loves God should love his brother also. May the Lord bless his word. May the Lord multiply his word. May the Lord satisfy us together with his table today. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mwiroreri hwa-ini mwega, nĩngwenda ũnyite ciugo ici wega na njĩra hũthũ mũno na njĩra ya kahora, atĩ ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo tũgĩciria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo nĩ ihinda tu ta ũrĩa kũrĩa kana kũnyua kana gũkena kana gũthiĩ thabarĩ, no nĩ ihinda o ta ũrĩa njugĩte hau mbere-inĩ rĩaku rĩa gwĩcokia ndundu, na nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩciria ũhoro wa ũhuciano waku na Ngai. Maandĩko ma Ngai matwarĩria kuma hau thĩinĩ wa Johana 1:4, the gospel, first gospel of John chapter 4. Na ũtwambĩrĩria hau 7. Ĩkauga atĩ Ngai nĩ wendo. Yambĩrĩria na kuga atĩrĩ, beloved, let us love one another. For love is of God, and he who loves is born of God and knows God. Akauga atĩ, ariũ a baba kana endwa akwa, rekei twendane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ wendo, na ũrĩa wendanaga ũcio nĩwe ũciarĩtwo nĩ Ngai, na ũcio wendanaga nĩoĩ Ngai. Na maandĩko macoka makauga atĩ, he who does not love does not know God, for God is love. Nake ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wendo. Kuoguo maandĩko marenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke kwĩ Ngai no nginya ũkorwo na wendo, tondũ nĩ wendo watũmire Ngai agũciare, na ũndũ wa kũrekereria Jesu Kristo agatuĩka ndaraca yaku we ũrutwo kũu warĩ mathĩna-inĩ na irumi-inĩ nyingĩ. Jesu Kristo agĩũka nĩgetha kũhetũkĩra we ũciarwo rĩngĩ ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ na kĩũmbe gĩa gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Ngai onanirie wendo wake kũrĩ mũndũ na ũndũ wa gũciara mũndũ rĩngĩ, kana nĩ tondũ wa kũmba mũndũ rĩngĩ kũhetũkĩra Jesu Kristo. Na maandĩko makauga atĩ mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, kana Ngai ndũrĩ thĩinĩ wake. So the quality of godliness in you is love. The significance of godliness in you is the love that you extend to one another. Angĩkorwo ndwendanĩte ndũĩ Ngai, ona angĩkorwo ũraria thiomi ta cia araika, ona angĩkorwo ũtinangagia mwĩrĩ waku ũkaruta igongona, we ndũĩ Ngai. Ona angĩkorwo ũraria kiugo ũgakuoti Bibilia ĩno kuma kaba tu kaba, angĩkorwo ndwendanĩte ndũĩ Ngai we.
ona iko wina title nene muno ire iheanagwo thiini wa thi kana thiini wa dini wendo e Ngai angikorwo nduhotaga gukira uguo ukohera mundu mawihia make aiko hindi ciothe we wonaga niwe uhitagirio no we nduhitagia aiko hindi ciothe utaraga we ndungihitia we ndungihia ati warakara nduri handu kinyaga ugecokera no kona reke njohanire ona gutire handu kinyaga ugeciria ati andu aria angi ni mari weakness ona we nduonaga tori weakness we wi mwiyendi tu wi wika ndwendete andu aria angi hindi ciothe ni kuiganirira uiganagirira mehia ukomba mehia kumba ukiigagirira andu aria angi no gutire hindi ukinyaga ukeita kamucemanio ukeyuria nie na nie to no kuhitirio hitagirio ni andu ri inake Ngai uria wanyumbire ri anyonaga hana atia ni kuri mehia andaragira we ni anjohagira Ngai ukauga ni anjohagira tondu konda njohagira ndingitinda gathaka mwe konda njohagira Ngai ona ndingihihia ndagika igiri koni arekagiriria judgment yake immediately ndarikia kwihia ona second ndingenina tondu no second imwe ugakorwo ni wiciririe kaundu gatari inoda gatari kega no second imwe ugaikia ritho ukameki judgment no second imwe ugatega gutu ukehia no ndagika imwe tu ugatumura kanua ugacinurana ukarumana ukehia ukaria ndeto cia maheni ukaria maundu tathuthuritie ukaria maundu matari na uira mehia makorogo matuthiururukiirie uguo thaa ciothe no Ngai ungituteithia na Johana akiuga ati ungiuga nduri na mehia ni kwihenia na horo wa mandugiko thiini waku ni tha cia Ngai tuturagia wendo uria atwendire naguo agitutumira Jesu Kristo muru wake tu wa mumwe wendo ucio ugiuka gutuma tuciarike ringi na twitikirike ringi maitho-ini make na ngikorwo Ngai witu ni arutite wira ucio munene muno wa gutucokia wega-ini wake na wa gutucokia nyumba-ini yake na wa gutucokia thamaki-ini wake wendo wake ugatuma ati akuheire utungata na ndagutunyaga ona riria wihitie ona riria uikarite uria utungata ucio kwihokeire uria uikarite uria akwihokeire utungata ucio na nduikarite uria utungata ucio agwatheire uikare no arakwenda na agakuhe uhoti ati wamuhoyaga kuigua agaguteithia gwika ciama na moriru agaguteithia kuhonania ukamuhoya agagucokeria ihoya we hakiri ciaku cigatuma wicirie wi mwega gukira andu aria angi othe koguo nduri na space ya gukiririria andu tondu ni ehia nduri na space ya kuohera andu tondu maitho-ini maku na meciria-ini maku na thiini wa ngoro yaku uroraga ukona andu mahana waganu ndagika yothe mwendwa wakwa otoguo wititwo ni Biblia mwendwa wakwa ngwenda gukwira riri ni ihinda ria gwicokia ndundu ni ihinda ria gwicokera wiyuria atiriri ni tondu ni nduraga muthenya ri ni kwihitehagia Ngai nikio atahuraga ni kwihitehagia Ngai nikio atahuraga na mirimu nikio atahuraga na ng'aragu Ngai ri ni kumwihita mwihagia nikio atarekaga ngorwo na mitino nikio atarekaga nyitwo ni macira kana nikio atarekaga thii ngakome thibitari ni Ngai itehagia nikio nyumagaraga muthenya ngathukuma mbeca cia kunjigana ni Ngai itehagia nikio ngoragwo na biba na andu ni Ngai itehagia. Is it that I don't sin against God? Kwihia jehagio muthenya mahinda mothe nginya nditoro nginya ngithie na njira uguo jehagio hindi no indi wendo wa Ngai ni ukirite na ni tumaga tutoranie no gatuma Ngai witu atuige muoyo na etereire ihinda ritu ria gucenjia tondu ni atwendete na atutuite ruriri rwake agatutua ciana ciake agatutua andu a thirito yake na agatutua andu a nyumba yake agatutua ruriri rwake rurathime ni tondu tu wa wendo. Koguo we nanie ni twirute kwendana ni twirute kuohanira kigongona kia Ngai kingiaga wendo gitingithi kundu gitingihanda gitingikinyanira tondu mundu wothe akoragwo mwihia
nĩ tha cia Ngai tũtũragia. Thĩinĩ wa family yaku mũngĩaga kuohanĩra na mũtimia waku, mũngĩaga gũkiranĩrĩria na mũthuri waku, mũngĩaga gũkiranĩrĩria na ciana ciaku, nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, ũcio mũciĩ ndũngĩrũgama, kĩu kĩhiko gĩtingĩhanda. Kũu wĩra-inĩ ũngĩaga gũkiranĩrĩria nĩ tondũ wa wendo, ũngĩaga kuohanĩra nĩ tondũ wa wendo, o ndagĩka o yothe ũngĩandĩka andũ ũkĩmabutaga, no ũcio wĩra ndũngĩrũgama, ĩyo biacara ndĩngĩtherema. Wĩnyihĩrie Ngai ũtare atĩ o nawe wĩ mwĩhia, ũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ndũndundu, kamamenyithia mehia mao no kamohera. Extend wendo, ũhunjie wendo, ũtambũrũkie guoko kwa wendo, tondũ wendo nĩguo hotanaga. Wendo ũtoragia nginya mĩguĩ mĩgete. Wendo wa Jesu Kristo noguo watoririe mehia ma Adamu na Hawa, no gĩtũma tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka rĩngĩ, nĩkĩo tũmũgocaga na tũkamũtĩĩa oro mũthenya. Ngai nĩ wendo. Hallelujah. Maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere na gũtwĩra, in this the love of God was made manifest among us, that God sent his only Son into the world so that we might live through him. In this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the expiate for our sin. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. No man has ever seen God. If we love one another, God abides in us, and his love is perfected in us. Maandĩko ma Ngai makauga atĩ nĩ kwendwo twendirwo mũno nĩ Ngai, akĩreka mũrũ wake wa mũmwe oke nĩgetha atũhonokie. Na maandĩko makanjĩra atĩ ti ithuĩ twendire Ngai mbere, koguo hatirĩ condition na hatirĩ gĩko kĩega kĩrĩa twekire gĩgĩtũma Ngai witũ atwende. Koguo nawe tigaga kwenda andũ nĩ tondũ wa condition, tigaga kwenda andũ tondũ mũndũ nĩ arĩ kũgũrĩra kĩndũ, kana nĩ akũheire kĩheo, kana nĩ ũra expect rũciũ nĩ ũkamwĩta party, kana nĩ ũra expect rũciũ nĩ agagũtwara handũ. Tigaga kwenda andũ nĩ tondũ wa condition. Tigaga kwendera andũ maũthĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ mũthaka, atĩ tondũ mũndũ ena ngoga ciake, atĩ kana ena taitũ, atĩ kana wendage mũndũ nĩ tondũ nĩ ũmũkombaga mbeca agakũne. Tiga kwenda andũ nĩ tondũ wa condition kana maũthĩ macio. Enda mũndũ nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Enda ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Enda mwana ũcio waku ona ũcio ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwende nĩ tondũ nĩ kĩũmbe Ngai akũheire, na nĩ wĩra Ngai akũheire wa kũmũrutĩra, na ũcio nĩ ũtungata. Love unconditionally. Ngai witũ atwendire unconditionally. Ndatwendire nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ strong. Ndatwendire nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ twaciarwo family ndogu kana family thĩni. Ndatwendire nĩ tondũ wa itũmi ona irĩkũ. Atwendire ũguo tũhũ, na maandĩko makauga wega, niwe wambire gũtwenda. Ti ithuĩ twamwendire mbere, niwe wambire gũtwenda. Na agĩthiĩ ahendi akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atwarĩrĩrie atuĩke igongona, na igongona rĩrĩa tũrutĩire rĩa nginya gũkua na kũriũka rĩgĩtũma atũcokie wega-inĩ wake, na twĩ wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa wendo. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩciria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, rekei twendane, wacha tupendane. Maandĩko mũhari wa 20 ngĩthi kũrĩkĩrĩria makauga, if any one says I love God and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. Tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ugaga nĩendete Ngai na ndendete mũrũ wa ithe, ũcio nĩ wa maheni, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũmenete mũrũ wa thoguo ũcio wonaga na maitho, no ũcoke uge nĩ wendete Ngai ũrĩa ũtarĩ wona na maitho, atĩ no gwĩtĩkia wĩtĩkagia nĩ kũrĩ Ngai.
Koguo akorwo ndũgũkorwo wĩ wa maheni, no nginya extend love unconditionally. Unconditionally, gutiramakania maundu maria wikitwo mwaka mugima. Rĩkĩrĩria mwaka na kuohanĩra na kwendana. Rĩkĩrĩria mwaka na gũcenjia mwĩcirĩrie waku. Change your mindset. Change your mindset. Change the matters of your heart. And you embrace the love of God. Hĩmbĩria wendo wa Ngai. Nĩ tondũ no wendo wa Ngai ũngĩtũma ũtuĩke mũtoria. No wendo wa Ngai ũngĩtũma ũtuĩke mũhotani. No wendo wa Ngai ũngĩtũma wone the year 2024. No angĩkorwo ũikarĩte hau ũgĩthugundaga mawaganu, ũgĩbangaga ũrĩa mbarĩ cianyu cigũka mũciĩ, nĩgetha ũmekĩrĩre ndawa irio-inĩ, ũgĩbangaga aganga arĩa mekũmagegia, ũgĩbangaga ũrĩa ũgũthũkia ciana ciene tondũ nĩ ithiĩte ng'ambo, kana tondũ nĩ matongete, kana tondũ nĩ mendetwo nĩ Ngai, kana nĩ tondũ nĩ mendete Ngai. Mathugunda mau wĩna mũcenjia. Cenjia. Tambũrũkia wendo wa Ngai. Kinyĩria cio angĩ wendo. Enda andũ a bamĩrĩ yaku. Enda ciana ciaku. Enda arĩa mũciaranĩirwo. Tiga kũmamena tondũ matirĩ kĩndũ, na we nowe mũtongu, na we nowe ũtwarithagia ngari. Tigaga kuga matieciragia. Nĩ mendetwo nĩ Ngai o ũguo mahana. Nawe mende o ũguo mahana. Tondũ Ngai nĩ wendo. Let us love one another. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gwĩciria ũhoro wa Jesu Kristo, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, reke tũkinyie wendo. Reke tũheane wendo. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩhe your brother, ũngĩhe your sister, ũngĩhe your church member, ũngĩhe your comrade, kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩheana nĩ wendo. Hallelujah. Kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhe ciana ciaku, kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhe mũtimia waku, kĩheo kĩrĩa ũngĩhe mũthuri waku kĩnene nĩ wendo. Kĩheo kĩrĩa ũngĩhe your fiancé nĩ wendo. That is the best gift ĩrĩa ũngĩhe kana ĩrĩa ũngĩheana ihinda rĩrĩ. Kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhe acio makũmenaga kana magakũnyũrũria nĩ wendo. Just love, fulfill the will of God, adhere to the voice of God, and you leave every judgment and every other action to God. For God is love, and He wants us to love one another. Nigetha tũtware gĩkĩro kĩngĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. And this commandment we have from Him, that he who loves God should love his brother also. Na Ngai witũ agatwĩra atĩ ũcio nĩ watho. Ũcio nĩ watho. Ũhoro wa kwendana ti gũthaithwo, no nĩ watho wa Ngai ũrĩa augire atĩ no nginya wendane. Mawatho mothe ma Ngai mothe manyitithanĩtio nĩ wendo. Na wendo nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene mũno. Riugĩte atĩ wendage Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, ona kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo. No coke wende your neighbor o ta ũrĩa we wĩendete we mwene. Hallelujah. Koguo, the message we have for Christmas, the message we have for this season is we love one another. And if you love your neighbor, you can easily forgive and forget. You can easily transform. You can easily bring others on board in this salvation life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ngai witũ atũgĩre mũno, Ngai witũ agwĩke wega ũgĩtua matua ma kwendana. Ihinda rĩrĩ tũrakenera gũciarwo kwa mũhonokia. Thĩinĩ wa program ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, thĩinĩ wa service itũ ya gũthathaiya Ngai, wendo nĩguo ũraruta wĩra ndagĩka ĩno, na wendo nĩguo ũratoria maũru mothe, wendo nĩguo ũratoria kwenda kwa mwĩrĩ, wendo nĩguo ũrahotana ihinda rĩrĩ, na wendo nĩguo ũrathamaka ihinda rĩrĩ. Kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus na thĩinĩ wa Theophilus Working Fraternity, wendo rĩathani rĩa wendo nĩrĩo rĩrathamaka, na nĩrĩo rĩraunanga macoki ma shaitani, nĩrĩo rĩratoria mũcukani. Hallelujah. Somebody say amen. Sema amen. Wendo wa Ngai nĩguo tũrahunjia, na wendo wa Ngai nĩguo tũratambũrũkia kĩgongona-inĩ gĩothe, na wendo wa Ngai nĩguo tũratambũrũkia thĩinĩ wa Theophilus TV. Wendo-inĩ wa Ngai nĩguo tũratambũrũkĩria arata aitũ na members aitũ a Theophilus, ona arĩa mekũraihu mũno me mabũrũri maingĩ marĩa ma thĩ.
turamera wendo tuhunjie wendo twendane na Ngai witu atũre Ngai miturire-ini itu. Simama kwa miguu yako popote ulipo, tunapozidi kutangaza ya kwamba Mungu wetu ni upendo. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya upendo, na sisi tumeamrishwa na Mungu wetu tukaweze kupendana. Hallelujah. Somebody begin to worship the Lord. Abia komwera ne thengio Ngai, abia komwera ne thengio mutura muoyo, ne thengio ni tondu wa gutuhe wendo, na ne thengio ni tondu wa guturirikania rĩathani rĩa wendo, na ne thengio ni tondu wa gutwatha twathane. Na nie ndanĩrĩra ndoiga nĩ tũkũhunjia wendo, nĩ tũkwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũgũkiranĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũkuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũgwĩkana mawega, nĩ tũkũheana iheo, nĩ tũkwambararania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ Ngai. Tũgũkiranĩrĩria na tuohanĩre nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Somebody shout hallelujah for the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of Jehovah. Blessed be the name of Elohim. Blessed be the name of Jesus Christ. I say thank you Jesus. Thank you Jesus. Asanti kwa upendo wako, asanti kwa upendo wako uliotupenda nao, ukakubali kuja duniani ili ukaweze kuwa daraja kati yetu na Mungu wetu, ili tukaweze kuonekana katika uzima wa milele. Tunamalizia mwaka kwa upendo. Asanti kwa yale umetenda in Theophilus TV, in Theophilus Church. Asanti kwa upendo umetupenda nao thĩinĩ wa ndini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Asanti kwa upendo wako ambao unatuleta pamoja, ambao umetudumisha pamoja, ambao unatupeleka mbali katika jina la Yesu. Kwa upendo wako Mfalme umefufua nafsi zetu. Sasa tunaweza tukaona mbali, sasa tunaweza tukaona utukufu wa Jehova, sasa tunaweza tukaona upendo wa Mungu aliotupenda nao. Tunakushukuru na tunakuinua. Somebody continue to praise the Lord. Thiĩ na mbere na gũthathaiya na kũgoca Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa wĩkĩrĩte kũrĩ aciari aitũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Wendo mũingĩ ũrĩa wendete naguo Archbishop John Gĩthire na Bishop Lesho Wangarĩ na ndungata ciothe Ngai wa matu-inĩ. Wendo ũrĩa twendete naguo ũgatũma tũhotanĩre mwaka mũgima, ti tondũ wa gwĩka wega Ngai witũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku mũnene ũgatũhotanĩra mbara-inĩ nyingĩ, nginya kũrĩa tũhakĩtwo gĩko na ndoro, nginya kũrĩa tũkururĩirio Jehova ndoro-inĩ na mĩigua-inĩ. Mwathani ũgathiĩ na mbere na gũtwenda mũno, ũgatũma tũrĩkie mwaka tũkĩinaga rwĩmbo rwa gũtoria, ũgatũma tũrĩkie mwaka na ũhotani mũnene, ũgatũma tũrĩkie mwaka twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũgatũma tũrĩkie mwaka Jehova kĩgongona gĩaku kĩna mwaki, kĩgongona gĩaku gĩkĩrathimaga, kĩgongona gĩaku gĩgĩkaga maũndũ manene. Ndungata ciaku matiũrĩtwo nĩ hinya, matirĩ marorwo nĩ hinya, maticokete na thutha, matihobanĩirio nĩ mĩihũro. Jehova Ngai ũtũmĩte matwende, ũtũmĩte Jehova makirieti platform, magakirieti chances Jehova citũ cia gũkũgocaga Ngai witũ. Ũkĩmarathima, ũgĩtũrathima mbo marathime, ũmarathime no matheremie, ũmongerere wendo no meke wega. We Ngai wa matu-inĩ, niĩ kĩũmbe ndungata na ngombo yaku Pastor David Mwai, nĩ ndĩragũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ tu wa platform ĩno kũheo na kũgĩa na kanya kao mũthenya gũkwĩraga nĩ thengio Ngai. Wendo ũcio Jehova Ngai manginyĩirie, ũromarathima nĩ tondũ waguo no mongerere mũingĩ, mahege aingĩ kanya nĩ tondũ ũcio nĩguo wendo waku Ngai. Mahunjĩtie thayũ na makahunjia wendo na maga practice wendo. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona ithuĩ tũteithie
hĩndĩ ciothe kũhunjia wendo na practice wendo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũrĩ atungatĩri, tũrĩ members, tũrĩ aruti wĩra Jehova Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ĩtĩkĩra ngoro citũ Mwathani cihũrwo nĩ wendo waku Jehova, tũhunjagie wendo na tũgeka wendo, na ũndũ wa wendo tũkiranagĩrĩrio na tũkohanĩra, na ũndũ wa wendo tũtoragie maũru na maũthĩ ma mĩĩrĩ ĩno, tũtoragie Ngai witũ nĩ tondũ wa kwendwo nĩwe na tondũ wa thakame na tondũ wa wendo wa Jesu Kristo. I thank you and I give you glory. Ndarathimithia members ciothe, ndarathimithia ndungata ciaku, ndarathimithia Jehova the entire Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, the entire team, na arĩa othe tũnyitanĩire nao ihinda rĩrĩ rĩothe. Ndamambararia kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ, ndarathimithia rĩa Nyambura Ngai wa matu-inĩ, ndarathimithia Pastor Dan Maina Ngai wa matu-inĩ, ndarathimithia Sarah Wachiro Ngai wa matu-inĩ. Oh my God, oh my God, oh my God. Marathime Jehova, rathima Kamau Samuel, murathime Simon Jatha Ngai witũ, rathima Peter Mara Ngai wa matu-inĩ. Ũtugi na wega waku rekio maigane, wendo waku ũmarutĩre wĩra Jehova, wendo waku Jehova Ngai, wendo wa Jesu Kristo ũrute wĩra thĩinĩ wao. Igongona ciothe ciambaragio nĩ ndaimono, igongona ciothe cia ihumo ciao ndacitunya ũhoti, ndacitunya ũhoti, ndaciakanĩrie mwaki wa Roho, ndaiga aya nĩende na wendo nĩ Jesu Kristo, na ũndũ wa mũtharaba, na ũndũ Jehova waku Kristo gũciarwo thĩinĩ witũ. Haya nĩ arathime, haya nĩ megũthiĩ kũraihu na nĩ megũtungata makĩria gũkĩra ũrĩa matungatĩte. Wega waku na hinya waku nĩ makinyĩrĩte, naguo wendo waku Jehova Ngai rekio tuthũke ngoro-inĩ ici ciao, mekũhunjia wendo na marie wendo, magĩe thayũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai wa matu-inĩ. Rathima the entire band, the entire team, the entire production team. My God, do them good. Oh Jehovah, arĩa othe mahũthĩkĩte Jehova nĩ tondũ wa production, tũkĩrathimithia Kuria Kush, tũkĩrathimithia John Jimmy Kiongo, tũkĩrathimithia Ani, tũkĩrathimithia Salah, tũkĩrathimithia Ruben, my God, Apostle Ruben, my God and my Father, tũkĩrathimithia Kirio, my Redeemer, tũkĩrathimithia Jehova Ngai wa matu-inĩ, Mwangiri, tũkĩmarathimithia the Jehova, ona arĩa itagwetete marĩtwa mao, wothe wĩnyitĩrĩire wĩra ũyũ waku Ngai mwaka mũgima, wothe ũtemete itemi ona karĩa kanini mũno. Jehova Ngai, ndamũtambũrũkĩria wendo waku, ndaria wendo ngoro-inĩ ciao, ndaria wendo Jehova Ngai, ndaria Mwathani ũkirĩrĩria na wohanĩri, ndaria wega waku igũrũ rĩao, nĩ marĩendekaga nĩ marĩtĩkaga Jehova Ngai wa matu-inĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũkwenda manakoma ũtukũ, nĩ tondũ wa gũkwenda Jehova manorwo nĩ toro, nĩ tondũ wa gũkwenda Jehova nĩ manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na kĩo na mĩnoga mĩingĩ. Jehova Ngai, nĩ tondũ wa gũkwenda, nĩ tondũ wa wendo, nĩ tondũ wa wendo, ndetia kĩrathimo na ũtugi na wega waku igũrũ rĩao. Ithuothe Jehova tuohithanio na wendo waku, watho waku Jehova tũrũmĩrĩre. Hugĩte atĩ nĩ watho kwendana, na ithuĩ twĩyũkia watho ũyũ na tũkũrũmĩrĩra nginya mũico. Twende atimia aitũ, twende athuri aitũ, twende our brothers and sisters, twende Jehova our comrades, twendane, twendane ta kĩgongona gĩaku na kanitha waku, twendane. Oh my God, twendane ta bũrũri, twendane rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. I thank you, I thank you, I thank you God of love, I thank you Ebenezer, I thank you Jesus Christ. By your love you came to set us free. By your love you came to bring joy to us. By your love you came to make us victorious. By your love you came to deliver us.
Oh, hallelujah. We can sing victory. We are blessed people. We are blessed people. We are blessed people. Let us sing victory. Let us shout victory. Let us shout victory. Somebody shout victory, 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 victory. Victory in Jesus' name. Victory in Jesus' name. We are blessed, blessed, blessed people. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana. Sema nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana. Nimekubali
tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana Yesu, tawala maisha yangu. Msimu huu wa kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Yesu. Ngai mwene hinya na mwene tha, ndaguthaitha tu menyerera muturire wakwa Ngai. Nyita makinya makwa, nyita moko makwa, atha maitho makwa. Jehova Ngai tore uturaga moyo, nimekubali Bwana Yesu, utawale maisha yangu msimu huu wa Krismasi. Unapozaliwa ndani ya maisha yetu, Jehova tunakualika ukaweze kutamalaki Yesu Kristo. Akege kaga igageciarwo thiini wakwa. Jehova karoka na wendo, karoka no guorio. Ngai hwa-ini wa muthenya wa umuthi, Jehova Jesu Kristo ageciarwo. Jehova Ngai ti andu othe makenirio ni uhoro uyu, onawe ugiciarika thiini wakwa. Ni njui ti andu othe magukenio ni uhoro uyu. Ngai tori uturaga muoyo. Jehova Ngai nowe wathanire hindi iyo, we wamenyereire gakenge gaka o nginya gakenge gagiwaciarwo. Jehova ndaguthaitha, Jesu Kristo agiciarika ngoro-ini cia andu aku. Jehova tori uturaga muoyo, muhithe thiini wa ngoro yakwa. Herode ndakamuone Ngai. Hitha Jesu Kristo ngoro-ini citu. Ngai tori uturaga muoyo, atharaika aku moke mutura muoyo, magitire ngoro cia andu aku. Ngai na tondu Jehova mambura-ini maya ma Krismasi Ngai, maundu no maingi thino, ndaguthaitha ndinyihitie, ngimuthaitha nawe muthaithe. Mwire thigũkũ ĩno ndĩkae kũnduta wega-inĩ waku, thigũkũ ĩno ndĩkũnduta wega-inĩ waku, ndĩkũnduta kiugo-inĩ gĩaku. Atha magũrũ makwa matigũthiĩ maruga-inĩ matarakũgocithia, atha kanua gakwa gatikũrĩa indo citarakũgocithia. Ngai tori uturaga muoyo, reke arĩ tu Jesu Kristo ũciarĩke. Reke mawaganu matigaciarwo thĩinĩ wakwa, reke mehia matikandute nyũmba-inĩ yaku. Ngai tori uturaga muoyo, raha cia thĩ ĩno nĩcio ndakararia, ciugĩrĩrie nĩ tondũ ngoma nĩathagathagĩte mũno. Aruti andu ake njĩra-inĩ ciake, akĩmeraga nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra, ndagũtĩĩa tu Ngai. Atha makinya makwa, kamerekerie waganu-inĩ, kamerekerie raha-inĩ, kareke njigue ciugo njũru. Ngai tori uturaga muoyo, nĩ ndĩrakũngũĩra gũciarwo gwaku, ti gũciarwo kwa mawaganu. Nĩ ndĩrakũngũĩra gũciarwo gwaku. Jehova Ngai ndaguthaitha, nyitĩrĩra ndungata ici, nyitĩrĩra ndungata ici ciaku. Ngai wakwa nĩ ndacokia ngatho nĩ ũguũrio na hinya waku. Jehova tori uturaga muoyo,
mutora muoyo Ngai mwaka uyu gitugishamania tugakorwo o wega-ini waku tutikuma njia-ini ciaku no ende ni ugutugitira no tumenyerere tutikuria turia nginya iria ngananie tutikunywa tunywe nginya iria ngananie tutiguthie tuthie nginya kuria gukananie tiguthie itindo-ini ciago tiguthie itindo-ini cia kinae Jehova atha maguru maitu atha wanake na wĩirĩtu witũ Jehova nĩ ndagutia tondu we munene tondu we mutugi hallelujah Nimekubali Yesu, nimekubali Yesu, nimekubali Mfalme, tawala maisha yangu. Huu msimu wa Krismasi Jehova, nimekubali kutawaliwa na wewe. Huu msimu wa Krismasi Jehova, nimekubali kuongozwa na wewe. Popote niendapo Jehova, nataka kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Nimekubali kutawaliwa na wewe. Fikra zangu zimekubali kutawaliwa na wewe Yesu. Roho yangu imekubali kutawaliwa na wewe. Tawala maisha yangu, tawala familia yangu Jehova. Tawala nyoyo zinazokuamini Mungu wangu. Tumekubali Yesu. Etuetekerete Ngai. Nejetekerete Ngai.
Mũrũku-inĩ wa ngoro citũ Ngai, nĩtwĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩwe Ngai. Tutawale, niwe twerirĩria Ngai. Kuma mwaka ũyũ wanjie Ngai, nginya thaa ici ũrarĩkĩrĩra Ngai, tũtũire tũtongoretio nĩ Roho waku, tũtũire tũtongoretio nĩwe Ngai. Hadi wakati huu rĩrĩa ngoma thagathagĩte mĩtino, rĩrĩa magongona maingĩ marutĩtwo barabara-inĩ, sisi tumekubali kuongozwa na wewe. Tunataka kuongozwa na wewe. Nitumenyete Ngai harĩa wĩtongoreirie ni umarutagĩra Ngai. Wale ambao umewaongoza Mungu wangu unawalinda. Niposa tumekubali kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tuongoze Jehova, tuongoze Mfalme, katika damu ya Yesu Kristo omba na kuamini. Amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikĩrĩri wa Theophilus TV, we ukoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, we twanjanĩrĩirie mwaka nawe na nginya tũrorete gũtiriha mwaka ũyũ. Ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, ti kũmenya gwitũ mũno, ti gũthinga mũno, no nĩ tha cia Ngai. Ũndũ ũcio noguo ingĩenda tũ recognize mwaka ũgĩthira, na tumenye tũrabatara gũtongorio nĩ Roho wa Ngai. Tukubali nyoyo zetu ziongoze na Roho wa Mungu. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ guo mũthenya wa mũico thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya mwaka ũyũ. Ngagũcokeria ngatho, ngakũhoera irathimo cia Ngai iria itumagwo thutha nĩ kĩeha, ngakũhoera ũmenyereri wa Ngai nginya tũgĩcemania mwaka ũcio ũngĩ. Twenda gũgũkora wĩna hinya, gũgũkora wĩna hinya mwerũ, tũgũkore ũmũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Githurai 44, twĩna Njatha the drummist, Ngai amũrathime na amũmenyerere. Twĩna Peter thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ akĩnyitĩrĩra kĩnanda. Twĩna ndungata ya Ngai ti ũngĩ Pastor Mwai, arĩwe Ngai ehokeire kiugo gĩake. Ngai amũrathime na amũmenyere na amũgitĩre nginya tũgĩcemania mwaka ũcio ũngĩ. Twĩna Pastor Daniel Fire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai amũrathime na amũgitĩre. Twĩna Minister Nyambu thĩinĩ wa kĩgongona na Ngai amũrathime mũno. Twĩna soloist Minister Shiro, onake twĩnake kĩgongona-inĩ, na ndungata ingĩ twĩnacio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Twĩna mwena wa camera operation nĩtuma na Sara, Ngai amũrathime na amũmenyere. Mwena wa production nĩtuma na Mr. Lee Mwangi, Ngai amũgitĩre na amũmenyere mũno. Rĩu twĩ timu ya Ndia-Ini Ndiku tũngĩenda gũgũkwendirĩria mwaka mwega, Kirithimathi njega na mwaka mwega wa irathimo. Ngai amũmenyere na amwĩke maũndũ mega. My soloist ena rwĩmbo mũthagathagĩire na amũrathime mũno. Long time ago in Bethlehem, the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Out now hear the angels sing, a King was born today. And may we live forevermore because of Christmas Day. Out now hear the angels sing, a King was born today.
happy new year. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.